Nĩndakũgeithia mũno mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra, na ndakũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya Two Sides of Monica Kagoni. Nĩngoretwo ngĩona mũkĩũria harĩa, ĩ kaĩ Monica agĩthire kũ? Kaĩ Karo mwatigire kũrehe tabarĩra ĩno? Aca, Monica akoretwo e busy. Ndĩiguĩte mwena ũrĩa ũngĩ akĩmwĩra atĩ nĩ indorire kũ katarĩ wa ngui gũkorwo e busy, mara ena gũkũ, ena gũkũ, ena gũkũ, tũkamuona maita maingĩ e mawĩra-inĩ. Koguo rĩ, no tũkũmũria wathire kũ, atwĩre kũrĩa akoretwo arĩ. No mbere ĩyo rĩ, ndĩrenda nyambe ngwĩre atĩ twĩ kũndũ gũthaka mũno mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũroera video itũ, gwĩtagwo Nix and Essis Place. Nix and Essis Place ĩrĩ barabara-inĩ ya Kenyatta Road. Angĩkorwo ũrĩ super highway ĩno ya Thika, wona wakinya harĩa Kenyatta Road, barabara ĩrĩa ĩgũtwaraga Gatũndũ thibitarĩ, ũgũka ũhĩtũke shopping center ĩtagwo Maram, ũke nginya handũ hetagwo Riverside. Woka hau guoko-inĩ gũkũ, akorwo umanĩte mwena ũcio wa kĩanda wa super highway, ũkũingĩra handũ handĩkĩtwo Nix and Essis Place, harĩa ũkuona hena plantation ya kahũa. Na gũkũ nĩ kũndũ kwĩna kwĩna fields njega mũno, kũndũ andũ mekagĩra mohiki, ningĩ no gwĩkagĩrwo party cia mĩthemba ĩtiganĩte ta birthday parties, bridal showers na maũndũ macio mothe. No ũke gũkũ na timu yanyu nĩgetha mwĩke team building, na team building nĩ harĩa mũkaga mũrĩ andũ aingĩ, mũgoka gũthaka, gũcenjania meciria na maũndũ matiganĩte. Ningĩ no ũke picnic na photoshoots. Thikũ ici nĩtũrona andũ nĩmarenda kũhũrwo mbica mũno, na kũndũ gũthaka ta gũkũ kwĩna mahũa na mĩtĩ na nyeki nduru, no ũkorwo ũkĩhũrĩrwo mbica kuo. Makĩria ma ũguo, no mũkorwo mũkĩbatara Airbnb. Gũkũ nĩ kũrĩ na nyũmba ĩrĩa ĩ harĩa ĩngĩoya andũ anana hamwe hamwe marare gũkũ na maheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, no ũkorwo ũkĩaranĩria na Wairimũ kũhĩtũkĩra 0721 55 62 47, na no ũkorwo ũkĩmarũmĩrĩra kũrĩa mwena wa nenda-inĩ kana social media, Facebook, Instagram na TikTok, guothe meĩtaga Nix and Essis Place. Namba yao ĩrĩ hau nĩ ũndũ wa kũbook motungata o mothe. Rĩu rĩ, niĩ njũĩ ũrarigwo nĩkĩ nguorotire ũũ na karũciri ndatinda ngĩkuorota, nĩ tondũ he wĩra ndĩrenda kũhe mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩgũikara o ũguo ngarora rũgiri rũrũ wa ngũi ina biũ. Ndũĩ ndĩronire ũrarĩ na "Happy birthday to you" na ũrĩa mwĩroreri ndinakũhe kĩndũ. Ndũnahe. No uge ũguo mũingĩ-inĩ. Ũtanakĩhe. Niĩ Wangũi, tondũ ngoro ĩno rĩ nĩ Niĩ ihiga. Ndũkanjĩre ũhoro wa ngoro yaku. Wangũi, Ngoro no. Ngoro ĩno Reke rĩ ngwĩre. Na ngũhete full time rĩ, no ngũtuĩke kĩndũ ndĩrakũheire mũthenya wa birthday. Reke ngwĩre. Ngoro ĩheagwo mwathani tu. Ĩĩ. Niĩ ũhoro wa ngoro, niĩ ndirenda ngoro. Ndwamĩenda? Niĩ I want things. Cia kũhutia, tangible. Tangible Nyambe njikie harĩa things. tũikagia mbia. Atĩ ona ũngĩikia. O haha. Ũngĩikia. Reke njikie harĩa tũikagia mbia. Wĩtete mbeca. One. Ũkĩrĩ mwega, Nyambura? How are Nĩ ndĩ you? mwega biũ. Ũhoro wa matukũ? Atĩrĩrĩ, ndaigua ũkiuga atĩ niĩ ndĩrarĩ busy, anga ndĩrarĩ kũ, anga ndĩrarĩ kũ. Ũi, mwĩroreri Monica ta nĩ atwĩre nĩkĩ kĩngĩtũma ũtĩrĩrie mwĩroreri dose ya mũtũrĩre wake. Watũrugĩra ngima rĩ, kweri nĩwe tũrĩaga nginya ũmũthĩ wa ngũi? Kũhika ndĩrahikĩte. Ndũkauge. Mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, ũrĩa akenire nĩ itha wa Njeri kũndetera, akwĩre ĩhĩ ndingĩmũingata korwo nĩ ni ngũmũbundithia gũthambia thuburia ici wega. Mũndũ endete mũndũ ho rĩ, nĩ ekaga atĩa? Kũmuonia mwonagia. Karibu sana thĩinĩ wa show ya Asante, ũmũthĩ. asante. Na ndũĩ birthday ya mũndũ kwĩra okorwo nĩ mweri ũcio, every day is your birthday, so happy birthday once again. Thank you. Na ũkũre wĩ mũtongu, Monica. Oh God, Ũkũre thank wĩna you. afya njega. Thank Monica, you. ũgathiĩ rũraya ta ũrĩa Oh wĩriragĩria. God, America and Ciana UK, ciaku igatuĩka thank you. andũ anene. Amen. Mr. Kagoni onake arathimwo. Ĩĩ. Many things, Monica. Amen, Ĩtiguo? amen. All the best things, na ũkũre wĩ mũrata wakwa. Ririkana cũcũ arĩa arĩ wandũmĩire, arĩa meranaga atĩ sijui what na gĩthũngũ. Mekĩrĩtwo ndege magatwarwo kĩrĩa. Mũgatwarwo ĩ nĩ kũ mathiĩte, state ĩrĩkũ? Mathiĩte LA Ĩĩ, kuona Steve makerana Harvey. atĩ anga kĩ makaingĩra na marĩaga mũno. Alafu yarĩ na cũcũ I did ũmwe. miss you. Ĩ. I don't miss you every day. Na hena cũcũ ũmwe wendaga kũruta thiri cia ũrĩa Cia ũrĩa ũngĩ. ũngĩ. Ah, ũcio nake cũcũ rĩ nginya nda athiĩ kwa cũcũ. Rĩu ũmenye ndĩ gacũcũ ngũkangaga. Nyambura, nĩ Kana ũkũririkana rĩrĩa ngakũ Nĩ rakanua ithĩgĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, mũgeni awe ũkamaga ona kanyamũ guoko. Look behind you, my sister. Kweli rũgiri no rũikare o mũciĩ? Mũciĩ rũgiri no rũikare o Wangũi twĩ nawe nĩ ũkire nĩ Atĩrĩrĩ ũcerire. Caroline Nyambura, Ta rore. nĩ ũmenyerete kũheaga manual work. Ũtinie ta rũrĩa. Atĩ niĩ Ĩĩ. ngaruga ngima ya gĩthĩi. Ĩĩ, na ũgatũngania andũ 10. Na ngatũngania mabundi. Ehe. Ũgacoka ningĩ ũkaheanga wĩra wa andũ. Rĩu njehe rũgiri. Niĩ Today. Wangũi. Now On here. my birthday month. Tũkũhe njehe marks rũgiri. harĩa. Akorwo nĩ cigũkĩra 5 Wangũi. Kenyite Ũnjĩte noti. ng'ang'a. Kengwĩre. Kenyite noti. No niĩ ndiraceha rũgiri. Haya, Niĩ ona ũguo nĩguo itakĩũĩ. gũcera. Mi hata Ũgũceha. sijui. Mi hata sijui ndonete rũgiri ta rũrũ kũ? Ĩ kwanyu. Kũ gĩkoe. Na karĩ karũgiri karĩa gakwema ũguo Ũingĩre. ũkaingĩrĩra hau thĩinĩ. Ah, niĩ ndiraruta ũcio wĩra. Gũti oi oi Wangũi. Hey, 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 1.0.5, I am okay. But I am not doing this work. Not me anymore. Niĩ mwĩrĩ wakwa nĩ ũregete. My Haya. body has refused. Haya, haya. Coka ũũ. Nĩ ndathire kũrega kũrĩma mboco wanyingatire nginya kĩhingo-inĩ. Wangũi rũgiri nĩ ũracaka tũkũhe noti. Ah, hey, noti. Mwĩrĩ wareka Ona nĩkĩ? itakĩũĩ. Mwĩrĩ Ona aya. itakĩũĩ. Ta- I don't know. One, niĩ Kwanyu ndirĩ nĩ kwarĩ gwa ndacererwo kwema ũũ. kũndũ rũgiri rũhana ũũ. Ĩĩ. Koguo niĩ ndiũĩ gũceha rũgiri no Ehe. njehire kahũa. Haya. Njehe kahũa. Korwo no tũthiĩ Number kahũa-inĩ o two, rĩu. No number ngari two, tũgũtonya. ĩĩ, number two, ithuĩ rũgiri ta rũrũ tuonete kũ? Na no Gũtiarĩ. ruonire gũkũ kwa Nix and Nessie's place. Ngũria atĩrĩrĩ mwana witũ. Rĩu rĩ, wamba wauga gĩtũmi kĩa mbere nĩ mwĩrĩ. Mwĩrĩ nĩkĩ wekire? Ĩĩ. Ũrĩ o kairĩtu kanini, We, kega, na nĩ kahoreru. ndĩrahingirie 39. Kai nĩ ndĩronire ma ndĩrauga woi. Maũndũ Ihinda rĩrĩa marathiĩ rĩragĩkinya rĩu ma mathogothanĩte. mwathani. Ihinda Ngai. rĩrĩa rĩarathirwo. Oi ma nĩrĩo rĩrĩ. Nĩrĩo rĩrĩ. Ta kunyone hairline. O ĩrĩ oho Ngai nĩ mwega. Hairline ĩrĩ oho. Kĩndũ kĩrathũka nĩ mwena ũyũ. Ĩĩ. Fold. Ĩĩ. Fold, eh? Ĩĩ, foldening. And stomach, you see I have two. Yes, This the one upper and and the this lower. one. Na ti Ngai ũreka maũndũ make. Aca ndarĩ aroka. Oka nĩ mũkamenya. Wangũi Oka, mwĩrĩ rĩ, eh. warega nĩkĩ niĩ ndakoraga rĩrĩa wekaga maũndũ maingĩ nginya ngima wĩgũtũkimĩra wega na Mwĩrĩ ũcio- thayũ mwĩrĩ ũcio nĩ wĩkũruta twĩra. ũrarema. Kwanza- Tena ngũhe gaikaro, ngũhe ha gũikara ũhe ũhoro. Ĩĩ, kwanza Tondũ rĩu kuma rĩ- twakima ngima rĩ ndũĩ nĩ kwĩgũmĩra ũũ. Ĩĩ. Ai, Kawĩcagũrĩre kaitagĩturirwo. kũndũ nĩ kwarie. Atĩrĩrĩ. Rehe. Hi, oya. Niĩ Mwĩroreri hau Hey, wambe zero. ũmenye noti. Niĩ Noti. ndiramaka tũikare o haha. O haha tũrĩ. O haha. Atĩ watũkimĩire ngima wĩ mwega. Niĩ rĩ. Tũgĩkũhe marks nginya andũ makiuga 11 over 10. Ndiakĩendaga kwĩganithia. Ĩĩ angĩ makiuga hĩ Wangũi kumbe nginya harĩ mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ Karo ndũngĩhota Wangũi wĩra-inĩ ũyũ. Wiki ĩyo yothe rĩ. Ĩ, Igua Wangũi kaĩ kamũgongo karehire thĩna. Wiki ĩyo yothe kuma ndakima ngima rĩ. Kaĩ ndagĩire thayũ. Gũkũ rĩ nĩ ta mũndũ uma gym. Gũkũ. Gũkũ. Tondũ nĩ kũmĩtũngania. Na gũkũ Ĩĩ, nĩ gũtũngania. Ngiuga rĩngĩ kwĩganithia. ndũkenda. Not me. I am done with kwĩganithia. Nĩ gũtũngania ũũ. Ĩĩ, niĩ- Ũkĩigua hinya wathira. Niĩ ndiretha mũthuri atĩ akĩone nĩ arĩa nĩ aronire kairĩtu kena kĩo. Niĩ Already ndiretha. wĩ nake. Ndiretha. Ndũkwenda mathĩna. Aca. Ta njĩra atĩrĩrĩ Ngũi, wauga atĩ mũgongo gũkũ gatura na kĩ na kĩ, gathĩna gaka hihi kaumire kũ? Nĩ kaũndũ gagũkoraga tondũ ta rĩu rĩ, ngũkwĩrĩte nginya wĩinamĩrĩre harĩa, mũthenya ũngĩ ngĩkorwo ũgĩthiĩ na mũkanye ngiuga Ngai, mwathani kaiguĩre tha, nĩkĩ ngĩona nga. Haha rĩ. Ĩĩ, Nona haha lower back. ĩĩ, Hau nĩho thĩna wokire. ehe. Haha mũgongo. Haha lower back. Ũĩ, Na gũkũ. ehe. Ngeretie kũnyua nyamũ iria cia karo ĩ. Ikarega. Kengiuga no irakĩruta wĩra no kaĩ ti instant. Ĩĩ, ti hau Ti hau. hau hau no Ĩĩ, ndĩrakĩigua kĩrĩa ĩ. ĩĩ. Rĩu rĩ. Na Mwangi wakwa aranjũririe atĩrĩrĩ ati kama atapata sister na anaona mama yake anazeeka. Na niĩ ngũrĩtie thabarĩ Ndĩramwĩra nĩ cigana? ũkũiganĩra ũguo rĩu ũrĩ. Ngũrĩtie thabarĩ cigana Wangũi? Ũngĩkorwo kĩratũ kĩa mũkanye nĩ kĩrarema rĩ, no nda. Atĩrĩrĩ ngũria Wangũi. No nda ĩgũkua ũguo. Ĩ? Kaĩ experience yaku wĩ mũritũ wahanaga atĩa? Ĩ? No, Nyina Mwangi Niĩ na mwana nyina Gĩcomo. mwana wakwa wa mbere Mwangi rĩ, Ehe. ndamũgĩire one I was very small. Ndarĩ kairĩtu kanini mũno Ĩ. na ndarĩ na kiro 42. 42. Ona ti kaba ingĩgĩũkire na gabuku ga kiriniki Ngai karĩa ga makaba purple. Ĩ. Nĩ wakona? Ĩ nĩ ndĩrakona gaka tũya gakoragwo gacoretwo mũtumia mũritũ. Ĩĩ, Ĩ. ndarĩ na kiro 42 nĩguo ndagĩire nda. Ngai wakwa. Na ndamenyire ndĩna nda my periods Ciakoretwo cirĩ regular all through. All through. All Nĩ through. wamenya akorwo nĩ date fulani, Date nĩ fulani, fulani. either nĩ ũmũthĩ kana rũciũ. Citingĩũranwo. So nĩ ndamenyire ndagĩa nda na tondũ nĩ ndaga period, na niĩ na mũhahĩ wakwa ngĩthiĩ ngĩgũra kanyamũ karĩa kagũragwo. Karĩa ga 50. Karĩa ga Ga gũthima. Karĩa gathimaga. Ngĩmenya ũhoro ũyũ, niĩ ndikwenda kwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ, ndĩrathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ njũĩ. Hoi. Ngĩkĩgũra, ngĩgĩthima na ngĩkĩona nĩguo. No nĩ ndirikanaga tondũ nĩ ndathimire hwaĩ-inĩ, nĩ ndamakire. Nĩ wahahũkire. Ndamakire. Nĩ ũrĩ watuĩkĩra. Ĩĩ. Ti tondũ atĩ ndikwendaga kũgĩa nda, Ĩĩ. but I imagined You're ndĩna now a mwana parent. nda. Yes. I am now a atĩ hena mũndũ ũrakũra Thĩinĩ thĩinĩ waku. wakwa. That thing scared me. Oi. Yahahũrire. Ĩĩ. Na mũthenya ũcio nĩ ndarĩrire itarĩraga. Ĩĩ, Na Ngai ma. ndimenyaga ndarĩririo nĩkĩ, tondũ ti regret, Ĩĩ. ti ndiũĩ. Ĩĩ, I kĩndũ don't know tu. what was it. Ĩĩ. No ndarĩrire mũno mũno mũno. Oi. Na mũthee agĩgĩũka hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ akĩkorire ndĩrĩte na ngĩmwĩra ndiamwĩrire, ndamwĩrire ndamũheire kanyamũ kau ga strip kau. Nĩko wamũnengerire. Ĩĩ, ngĩmũnengera Ethomere. ethomere. Ehe. Rĩu rĩ, we nĩ gũkena arakena. Ehe. Ĩ anga kĩ, Ehe. anga kĩ, Ehe. na ni ndĩ haha. Ĩĩ. No kũrĩ No kũrĩra. ũrimũ ũcio niĩ ndawonire hĩndĩ ya nda. Niĩ ndirĩ ndarĩra rĩngĩ Nĩkĩ ũguo. kĩrĩragia mũndũ ena ndama? Nĩ ũrimũ ũtahana. Ngai. Kumania hau karo, the following day every morning itarĩte kĩndũ, no nginya ingĩatahĩkire. Na ũratahĩka ũkaigua ta ũratahĩka nyongo. Ĩĩ, nginya kĩndũ Ngai. kĩrũrũ biũ gĩkauma. Kĩndũ kĩũru. Ĩĩ. Kĩũru. Au. So nurse ũrĩa wa ndoraga, nĩ ndirikanaga etagwo Fidelis, nĩ anjĩrire kiro icio ciaku ti njega Ĩĩ. na no nginya tũgacimonita every week. So every week no nginyagia ingĩathire andore kiro, no igua ndarĩ na Ĩĩ. 42. Ĩĩ. Andore kiro one kana nĩ irongerereka, tondũ augaga the danger would be, ndiũĩ, no nga ndagĩtarĩ ũngĩtũtarĩria, likelihood ya kũ lose mwana wĩ underweight is Oi, very ĩrĩ high. high. Ĩĩ, koguo no nginya ngĩandĩkĩrwo thiĩ ũrĩage kĩna kĩna, no ndageria kũrĩa ndĩrahota. Oi, ndũrahota. Nĩ kĩndũ kĩrĩa ndendete, ndarĩaga o mũcere wa ndengũ. Mũcere wa ndengũ. Icio nĩcio Wĩ irio mũritũ. my best. Morning, Serious? morning, lunch, evening. Nĩkĩ wathũire Mũcere mũno? wa ndengũ. Ĩĩ. Nĩ ndathũire cabaci na ndirĩ ndacienda nginya ũmũthĩ ũyũ, nĩkĩo ndĩtaũĩ gũciruga. Ndathũire cabaci na Iratũrugĩra ngoro mapu cia na Afrika. ngoro yakwa Ĩĩ. yothe, ndacithũrĩire hau Ĩĩ. na nĩkĩo itoĩ gũciruga. Na ndiũĩ nĩkĩ mũndũ kĩndũ wĩ mũritũ ũngĩmena rĩ, bado kĩmũcamo kĩu no gĩũkaga. No Wona kĩndũ gĩũkaga. kĩu no ũririkanaga. Ĩĩ. Ala. Na rĩrĩ, na nĩ ndendete kũrĩa mũno. Niĩ ndiarĩaga ndimũ, ndaiguaga gũkũ cikĩhiũhĩra Ĩĩ. gũkũ, no nĩ ndendete inanathi, inanathi rĩtarĩ rĩru wega. Ehe. My friend wĩtagwo Kabura rĩ, hĩndĩ ĩyo twĩ Mũrang'a taũni rĩ, ndĩ Radio Maria ingĩaiguire kai ndĩrenda inanathi, Ĩĩ. nowe ndahũragĩra Ũiye. leta. Aki serious. Akambatia inanathi Ehe. henya mũno. Thank Ĩĩ. you so much, Lilian Kaburama. Oi, ma. Andehagĩra inanathi. Ndarĩa Ĩĩ. inanathi rĩu ngaigua nĩ ngũhota kũrĩa mũcere Ĩĩ. wa ndengũ. Okay. No itarĩte inanathi, Ũkaigua ndingĩahotire kĩnyiria kũrĩa. kĩrĩa ndũngĩhota. Ĩĩ, ndingĩahotire kũrĩa. Nĩ ndendete rĩrĩ kũnyua kĩndũ kĩrĩ na cukari mũno, especially ĩno Afia, any brand ya Juice ka Afia. Afia. No nyo ũrĩa ĩkoragwo ĩrĩ na Ĩĩ, gĩcukari. ĩĩ, ehe. Ndendete mũno kũnyua Afia. Oi, Na ĩ ti hehu. nyue, na ti nyue sip. Kudu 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 kudu. Njugĩrĩrie, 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 njoke Ũkaigua njikare mwĩrĩ thĩ wahorera. hũmũke. Ĩĩ. Ngaigua nĩ ndahorera. Ima reke ngwĩre pregnancy ma. Nĩ mũthenya ũmwe nĩ ndathire thibitarĩ, o icio clinic cia Fidelis, nyuĩte Afia. Ĩĩ. Ah, reke itathimĩirwo cukari. Ehe. Wa, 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 wa. Warĩ igũrũ? Warĩ igũrũ. Ngĩrwo rũciũ ũke haha ũtarĩte Ona ona kĩ. kĩ. No imagine ũkiuma nyũmba wĩna nda Ĩĩ, ũtarĩte. ona kĩ. Ũinainaga ũũ. Ĩni ũiguaga nginya kũhoya Kũinaina. mũndũ kĩndũ akĩrĩa. Ĩĩ, kũinaina. Ehe. Ndoragia atĩrĩrĩ, thimwo rĩ, nyambe njĩkĩre kĩndũ kanua. Ngai, no nĩ mahote kũregulate ũhoro Eh, ũcio. ilikuwa hiyo kukunywa Oh, hizo nice. vitu kĩrĩa majuice macio mũno ĩ ingeni mess. Okay. So ngĩrwo kama ni ni kukunywa, enda ujitengeneze juice. Nĩ ndirikanaga ĩĩ gwitũ Mũrang'a nĩ kũrĩ maembe, koguo rĩu handũ ha kũnyua juice icio rĩ, ndathondekaga rĩu ngĩambia gũthondeka kĩrĩa juice ya maembe, no kaĩ ndĩracama ta ĩrĩa ĩ. Ĩ matu harĩ Ndĩracama kaũndũ ta ĩrĩa. Ĩ he gacukari mũndũ atona no ta smoky ya nyũmba, ona ũngĩmĩkĩra kachumbari Ndĩcamaga ũmĩke ta atĩ ĩno ya ndĩcamaga ta na gũkũ. Nderirwo atĩ thiri-inĩ ũgekĩra ndoo ũkorũra nayo toguo ciũrũragio ĩkagĩa Nĩgetha ĩke atĩ ĩgĩe cama ta ya ĩgĩe cama ta ĩyo ya kũũrũrio. Ĩĩ, Ngai, no anyway, tiga rĩu kũira ngoro gũtahĩka, but hiyo kutapika iliisha with after 3 months. No kũira ngoro gwathire to the last day, the very last day. Hihi rĩ, mũthenya waku wa mũthia, Monica, wa kinya wa kũheo mwana rĩ, wagĩire mwana na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ kaũndũ gokire na ũhũthũ? Na hihi nĩ maũndũ marĩkũ ma waiguĩte ũtanakinya kũheo mwana matũmaga uge, "Ngai, niĩ no njũre Ũhoro wa njuĩrĩ thame Kenya thiĩ Nyĩrĩ"? Ũhoro wa njuĩrĩ warĩ kuo. Nĩ ndirikanaga nĩ hĩndĩ afro kinky ciaumĩte na nĩcio ndaramĩtwo na nĩ ndaimaginaga ũkĩgucia afro kinky ĩyo yume kĩongo. Mũtwe. Ai, ngona no ũrutire nginya ngothi. We nĩ tondũ ũgũcigucia. Ĩĩ, ciothe ciothe. Arabu rĩ, ndaheirwo mwana date 15th December, date 11, was it date 11, either date 10, 11, nĩ twathiĩte team building ya wĩra-inĩ na kũu Aberdare, Aberdare. Na we nĩ wathiĩte? Ĩĩ. Kai. No ngũire. Ngai. Handũ ngĩikũrũka ũguo no ngũire. Wagũire Wega. na mwena wa mbere kana na Igwa thutha? Rĩega rĩega niĩ Na no na mbere ndimenyaga. kana na Ti na thutha? Na mbere, no nĩ ũrĩa ũgĩikũrũka handũ Ngai, ũgũaga rĩu ũtindirũkaga. ũkagwa ũũ. Nĩ ndagũire. Ũgĩthuka? Hĩ, nĩ ndambire gũikara thĩ njigue kahe handũ haumana, kahe mũkiha waumana, kana nĩ ngũhota gũkĩra Kai. kana gũgũthiĩ atĩa. No Nĩ wamakire? No ndagĩcokire ngĩũkĩra Nĩ ngĩigua wathire ndĩ o thibitarĩ? Aca, ndiguire handũ haratura. Waikarire o ũguo? Ndiguire handũ haratura. Ngĩikara 10th, 11th, 12th, 13, 14 ũtukũ. Ai, ngĩigua ai anga ndĩrathi kahinda mũno na ndathi gatirauma. No, you have no idea. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Karigu kaĩ ndĩrarĩire kĩ kĩranyũmĩire. 6 ĩgĩkinya, ruo rĩu. Rũkĩte. Ũgĩcoke ũkĩmenye atĩrĩrĩ, Mũrang'a rĩ, Mũrang'a General, niĩ nĩ ndendete mũno kũherwo mwana general nĩ tondũ wa atumia nĩ magũkwĩra atĩ ĩhĩ, thiĩ general nĩgetha ona ũngĩkorwo na thĩna Kwĩna ndagĩtarĩ wa gũkuona. Ĩĩ. So niĩ nĩ ndendaga experience ya general, General, ĩĩ. gũgĩkorwo kũgometwo nĩ Ngai. ndagĩtarĩ. Mĩgomo ĩno tũrona rĩu ĩgĩthiĩ na mbere ihinda kwa ihinda. Rĩu nĩ tuoe bara ya gũthiĩ kĩrĩa-inĩ na nĩrĩa yarĩ marima. Au. Nĩ wamĩona ya nakũu kwanyu? Ĩĩ, nĩ gũthiĩ gwitũ Nĩ kĩrĩa-inĩ. wamĩona? Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo ũraikarĩra ngari ũguo Ũyũ ũkaigua ũgatuba. ta ũngĩũkĩra nayo irima rĩa gũthiĩ rĩ. Ngai. No nĩ twagĩkinyire. Gũkinya kĩrĩa-inĩ gũtikĩiyũrĩte pa tondũ mũndũ wothe nĩkuo arathiĩ. Nĩkuo arorĩra. No nĩndaririkanaga Fidelis nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, ndũka shout, ndũgathiĩ gũ scream, ndũgathiĩ kũrumana, tondũ gũtirĩ ũndũ ũgũteithĩka. Kwanja wa kũrumana ndigacoka rĩngĩ niĩ. Kwanza ndaciamũragia, eh, tũrĩ onawe haha next year matwana. Akamwĩra ndikwenda wara bunda ĩno. Atĩ ndũĩ bunda. Rĩ, atumia kũu rĩ, no mbu. Rĩu ũkarora Ũkarigwo rĩu ruo Ngai. rwaku rwathirathira, ũkamba ũkerorera andũ Ũkarigwo ũrĩa nĩ ndĩkinya harĩa. Ũrĩa marebehave. Ũkanyitũkio rĩngĩ. Ũkanyitũkio rĩngĩ. Ũkamba ũkanyitĩrĩra cuma, ũkanyitĩrĩra, ũkareke ĩthiĩ, coka ũkahorera. Rĩu ndagĩtarĩ nĩ okire akĩnjĩra atĩ reke tũgwĩkĩre maĩ. Ona nduoe maĩ nĩ Nĩ kuga ndũĩ, atĩa? nĩ ndũĩ. Weciria no maĩ. Ĩĩ, kumbe nĩ maruo. Nĩ ũrĩ wathiĩ gũthaitha ndagĩtarĩ ũkamwĩra, "Ndagĩtarĩ, ndora ndora rĩu ndora," akwĩra coka, atĩ we ndagĩka ciaku itirĩ irakinya. Ĩĩ, ndora. Ĩma ũkarigwo rĩu nĩkĩ kĩũru nake. Wũi, ndora, reke ngwĩre, experience ĩyo nĩ ya mũndũ tu e wika. Ĩĩ, ui, ndagĩtarĩ ndonarega, ũkamũruma. Ũgatiga wamũruma. Ũgatiga wamwĩta wamũikia kĩmwe. Ona ndũrĩ Ũkariganĩrwo na ndagĩka 3 ũgũkorwo Ũgũcoka ũrĩ o o hau harĩ we. ũkĩmũthaitha. Anyway, ndaheirwo mwana thaa 5. Cia ũtukũ? Aca, cia Cia mũthenya, rũcinĩ, ĩĩ. okay. Koguo ndingiuga Haiya, atĩ I ndwaikarire. labored for long. No, I didn't. Ndwaikarire. Nĩ ĩrĩa ũiguaga Hebrew birth, na ngĩkĩheo mwana. Hĩ, reke ngwĩre, ũroraga kana kau, ũgakarora ũguo, ũkarigwo nĩ gakwa, gaka nĩ gakwa, gaka kaumĩte nyama-inĩ ciakwa, Imagine. kauma nda-inĩ yakwa. Imagine. Ũgakarora ũguo, ũgacoka ũkerwo nĩ ndagĩtarĩ, ah, now you okay, tũgũkũrora for just one day, akorwo Ũinũke. ndũgũkorwo na thĩna ũinũke. Ũinũke. Rũciũ ũkĩheo rũtha ũka imagine nĩ ingĩakuĩrĩire handũ You harĩa. know, you know. Harĩa. Tondũ ti othe maumaga, Monica. Ũgacokia ngatho. Ĩĩ, na nginya mwana ti othe maumaga nacio. Ona nĩ ũnyitaga ũguo na Na ũgakorwo gagathiĩ. ndũkũinũka nako. Yes. Oi, It's pole very kũrĩ true. arĩa othe Tondũ mageragĩra kũrĩ ruo o rũu. kũrĩ o twarĩ nao, mũndũ aheirwo kana gakanyita ũguo mara, ũkaigua ugambu, gagoka gakoywo nĩ mandagĩtarĩ, Kai. agoka kareherwo Ũima, cuka theri. ũima. It is so Ũima. sad, so so Kai. ona uma na gĩkeno gĩkaga. Nĩguo ma. Mũkiranagĩra inyuothe Ĩni, wondi. ĩ, nĩguo nĩguo. Oye. Yeah, so that's how I got my baby. Reke njuge atĩrĩrĩ, ndagĩa mwana wakwa wa mbere rĩ, no ndekĩrire mĩkanye after some time. Na mawĩra ma kũinamĩrĩra nĩ wahotaga? Ĩĩ, nĩ mathire marengekete. Ĩĩ. Ti ũrĩa waingĩraga gĩtanda rungu hua. Aca, rĩu nĩ ngwetha kamop gagũkinyia Gagũkinyia harĩa mũthia. Haha ũguo harĩ handũ he kaũndũ kwanza thikũ cia mbere ũgĩcenjia mwana diaper. Ũgĩthiĩ kũinamũka. Ruo. Aki. Na Monica, ta iyo ũrĩtũrĩria Dr. Wachira, nĩkĩ gĩtũmaga mũtumia aheo mwana twĩragwo atĩrĩrĩ, akome, atĩ wainũka ndũgaikare thĩ mũno, anga ũkome, mahĩndĩ matirĩ maracokana. What is the effect of that? Kũu kũruta wĩra mũno, ndũgetĩkĩre kũinamĩrĩra mũno, gwĩka atĩa? Nĩ kwĩrwo tu twĩragwo kana nĩ harĩ Nĩ harĩ- effect nĩ thĩinĩ harĩ wa mĩĩrĩ effect, of itũ? course. Ĩni tondũ kaingĩ ndakwĩra Monica, nĩ tũthiĩ tũgũre mĩkanye, we nĩ tũgathiĩ kũna kanjorota ũũ. Ngakwĩra madam, Tiga ũhoro wa mĩkanye tiga we. nĩ ũrĩtigana nayo. Ũkĩgĩa wa kerĩ? Ngĩgĩa mwana wa kerĩ, ah, that was a walk in the park. One, ndiarĩ na morning sickness, na ndiarĩ na kĩndũ kĩanjiragia ngoro, na ndiarĩ na mũndũ wanjiragia ngoro. Ah, that was a walk Kaĩ in hau the hena park. ndemano? Ĩĩ, harĩ na ndemano, harĩ na ndemano nene. And then ndarĩ wĩra-inĩ mwerũ, that was my only worry. Ũima. Ndathi wĩra mwerũ na ndĩna nda, Matu. nĩ ngũbutwo, Akima. nĩ ngwĩkwo atĩ, Ĩĩ, mama. nĩ ngwĩkwo atĩ, nĩ ngũheo wĩra permanent. Tũcemanie nawe rĩu hau. Kabitiribũ kau. Wĩ mũrigu nĩ atĩa rĩu ma? Ĩĩ, ũtaramenya. Ĩĩ, Ngai. Ũkandora njuĩrĩ ũkarigwo njuĩrĩ ĩno yathondeketwo Karigwo rĩ. atĩrĩrĩ, madam, gacoka ngauga kairĩtu gaka nĩ kega na nĩ kogĩ, nĩ kararia wega, ngauga reke nyambe ndige nako, nĩ tũrĩmenya baadaye. Ĩĩ, ndũrĩmenya nĩkĩ kĩramũrĩa. Kana ndarĩ nako. Kũrĩa twacokire tũgĩkoma nawe rumu ĩmwe twĩ wĩra rĩ, nĩkuo wanjĩrĩire Ndĩna wĩ mũritũ. Oiye, ta menda kũiguĩrĩire But hiyo tha. pregnancy haikunisumbua. Ĩĩ, nĩ No nĩ ndirikanaga. ndirikanaga bado gatabia ga kũnyua afya karĩ oho, ga kũikũrũkia ihenya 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 na kũhuta. Ĩĩ, no ndiarĩ na thĩna ũngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ndiarĩ na thĩna ũngĩ. Na Ndaguo- kau ndaheirwo, ndambĩrĩirie labour thaa cigana, thaa 8 cia cia ũtukũ. ũtukũ, thaa 10 ndarĩ na mwana mũka. Ta imagine ma, Two nĩ hours ndirikanaga. only. Na Ndamakire. kwaurĩte. Imagine. Ndathire thibitarĩ, sister akĩnjĩra, Ngai, ungezalia kwa nyumba. Ta imagine ma gũciara ta kũu. Imagine. Yani tu thaa 8 na thaa 10 wĩna mwana. Eh, alafu no menya ndĩreyũria atĩrĩrĩ, ah, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nderitwo nĩ Fidelis atĩrĩrĩ, ũthiĩ rĩrĩa waigua ruo nĩ rwambĩrĩria gũkana gũkana. Ũngĩaihũririe mwana witũ, tũngiugaga tũngĩthiaga internet-inĩ tũgĩ search Monica Kagoni, tũkona the lady who did this and that. At home. Yes. Kaba ingĩagĩrĩire mũciĩ tondũ nĩ ngĩrĩ experience ya gũciarithia. By the way, na nĩ nĩ kũrĩ andũ society nĩ makoragwo na ũgĩ ũcio wa Eh, wa kũgĩithia kũrenga kĩrĩa. mwana. Yes. Eh. Na nĩ mateithagia mũno But nao. that was a Hebrew birth. No rĩu thutha wa ũguo, hau nĩho mĩkanye yaregeire, na ĩkĩrega, na ĩkĩrega, and I became a friend of butter with no apologies. Thĩ ndũgũthaka tũtũ twakwa mwĩroreri, reke ngwĩre nyuma mũrie kĩũria, twathiĩ interview na ici karo nĩ ici wekĩra. Mwana witũ, nona mũkanya ũcio wangorete naguo hĩndĩ ĩyo twacemanirie. Nĩ mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku. Do you know it's now headed to almost 10 years, 9 years ago. 9, yes. Imagine. Mĩkanya yo Monica, njĩkĩra ngĩhũrwo mbica, ngĩthiĩ mũcemanio, ngĩingĩra studio. Nĩwamĩigire thĩ. Ĩĩ rĩu ndingĩhota. Ndũngĩmĩhota. Ndingĩhota. We nĩ haha ca ũiguaga. Haha. Nona haha. Haha ingĩkĩra mũkanye. Hwaĩ-inĩ hakanaga mwaki. Fire. Ona itangi ona reke nguhe design ĩngĩ. Niĩ ndingĩkoma ũũ. Na mũgongo ũguo. Nĩkĩ? Ndingĩhota. Ũiguaga ruo? Kĩ discomfort. Kĩ discomfort. Mũgongo na haha. Koguo ndingĩkoma na nda. Na ndingĩkoma, nĩngũkoma na right, no ngome na right, no ndikuona toro. Ndenda toro, no ngomire na left. Tondũ all along ndĩna nda ndakomaga na left. Ngai. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkoma mĩeri ĩyo ya mũthia. Rĩu ũrauga atĩa? Ũkageria kũiga pillow gatagatĩ wa magũrũ gũkũ wherever. Mwana ndaumaga haraihu. Aumaga kũnene. Na mwana arumaga nyina. Kũraihu. Imagine Na ma. mũthuri akahũra mũtumia na nda. Ũcio nĩ mũthuri mũroge. Imagine na akamũnyugutania na kũu. Ta njĩra. Ĩ Monica nĩ kwĩ mbica ndĩronire online mũtumia mũritũ ma ahũrĩtwo kũhũrwo nĩ mũthuri ngĩrigwo Ngai. Ngai. Ũi ma. Nĩoĩ gũkua nĩkĩ? Already it is some mental ndingĩenda torture kĩũndũ tu we na kwĩiguĩra tha ta njaka no aiguaga ihoru wĩna nda rĩmwe. Kũrakara. Ĩĩ kũrakara. Ndũrĩ na kĩndũ You're just emotionally kĩragũkenia. unstable. No wona gift ĩyo ũgacokwo nĩ muoyo. Ũgacokwo nĩ Ũgakena thayũ. oro rĩmwe. Niĩ ndingĩkoma na right ngome toro. No ingĩenda rĩu nyone toro ndore na left. Na ndingĩkoma na nda. Yes. Ndingĩkoma na ũrĩa mũndũ akomaga na nda. nda. Ndingĩhota na ndingĩkoma na ngara. Ndingĩkoma toro wa gũkoma na ngara no ngomire. Mwĩroreri no akomire. Ndigĩria njaũ. Anyway, rĩu rĩ. No na nĩ ngwendaga kũria kĩũria kĩu no nĩ wega tondũ nĩ wagĩcokia. Gũkoma ndĩramaanisha gũkoma Toro. toro atĩ ngome hinge maitho ng'orote. Ndingĩhota. No haha. Nĩma mũmaku. Thaa ingĩ inamĩrĩra ihinda iraya. Haha. Haha hatirĩ hacokana. Rĩu nĩkĩo warega gũceha rũgiri? Ai, niĩ ndingĩruta mawĩra mamwe ndĩganithie njoke niĩ thiĩ hwaĩ-inĩ nĩ niĩ ndĩrathiĩ kwĩra mwangi wakwa anginyangage na gũkũ. Nĩ ũrĩa akũrũrire. Ũũ, ngĩgeria niĩ. Reke ngwĩre. Rĩu ũgĩthiĩ mĩcemanio ũthiaga na tũratũ tũrĩkũ? Thiaga na tũwenji. Tũwenji tũrĩa nduona kawenji. Kana akorwo nĩ nginya njĩkĩre mũkanye ngaikia bagi. Akorwo ngũthiaga mũcemanio ndakinya mũrango-inĩ ngamba kũria kĩoro kĩha. Ngekĩra mũkanye. Ngaingĩra mũcemanio-inĩ. Ngeganithia. Ndatua kuma ngacokera kĩoro. Ngekĩra tũwenji twakwa. O tũu. Akorwo ti wenji tũra. Ndakwĩra me and butter. Yes. Friends. Ndagũthaitha. Very good friends. Nĩ nyonete ũguo. Na kaba gwetha comfort wa ngui witũ. Gũkĩra hwaĩ-inĩ kũrĩa thĩna. We tũratũ tũtũ no ngĩrwo ũtũcore ngui no ũtũcore. Na ndũmici ona rangi wĩ wa blue. Wa red. Thĩna ũngĩ nyonete nĩ rĩrĩ. Gwĩthamba magũrũ. Kwaga gwĩkinyĩra. Nĩ ũndũ wa kũinamĩrĩra. No ũikarĩire gatĩ. Woe ũigĩrĩre haha. Ũkumuthe. Atĩrĩrĩ. Twerekeire ha hihi. Nĩ supplements tũkũnyua kwa ũingĩ. Ndiramenya nĩkĩ kũrathiĩ na nĩguo tũcinyuire. Warũgaga ũyũ ma. Ona menopause no ĩroka. Ĩĩ no yũkĩte, no yũkĩte na rĩti. No ĩroka. Nĩ kwanza thikũ ici rĩ, ngĩrealize ndĩna kanyamũ karĩa. Ndĩrwo nĩ Dr. Inyathi getagwo kagorogoru. Ĩĩ Ndĩgoka. Nĩ ndĩrakagĩa ũguo, ndaikara ũguo ngona is a kind of. Ĩĩ ngona ũguo no tũgakenera kĩheo kĩa mĩaka. Ĩ tiguo? Gathĩna kangĩ ndĩronire rĩ, nĩ two stomachs. This one and this one. Wangũi niĩ ndũire na onanga nĩ three. Na njikaraga ũguo ngahorera. Ngera Ngai nowe. Mwĩrĩ ũyũ rĩ. Matuma changes iria ciũkaga na mwĩrĩ wa mũtumia. They are just very many. Monica tũkĩhinga tabarĩra ya ũmũthĩ rĩ, what has been your best part ya motherhood? It's seeing your children grow. My firstborn is nĩ karaihu. Nĩ mwanake mũraihu rĩu. Mũraihu kũngĩra. Biũ. Ndĩrarorire gabica kangĩ twahũrĩtwo nake twĩ handũ kanitha-inĩ. Arũgamĩte thutha wakwa ta bodyguard ndĩrauga he. Nĩ ndĩwĩkire nyakĩnyua. Agacoka hwaĩ-inĩ akanjĩra Mami, hebu nikuulize, kwani umekuja umechelewa? Atĩ Ngamenya he. Ndwarikana ona ũrĩa tũragia, mnaenda wapi? Unaenda wapi? Utakuja saa ngapi? Exactly. Nginya thimũ-inĩ, mam, umesema uko wapi, mbali wapi? Ehe. Good. Ukamenya nĩ ũrĩ mũndũrũme nyũmba. Ndaona ni ndona nĩ nyumirwo thutha. Ũmenyeke kũrĩa ũthiaga. Nĩ nyumirwo thutha. Rĩu niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ, mĩaka rĩu ĩthiĩte na tũtingĩregana na nature. Rĩu niĩ ndĩna bodyguard haha. Mwana, what kĩndũ kĩrĩa kĩni excitaga nĩ kuona my son agĩkĩra jumper ciakwa tondũ nĩ tũigananire, rĩu nĩcio arekĩra. Oh my. Ah, that is that It is is so lovely. That's so It lovely. is so lovely, And yeah. wakinya mũciĩ hwaĩ-inĩ ũgakora twana ũkaririkana gaka nĩ karĩa ndohire na show ya yellow Imagine. mũthenya wa mbere, arabu ndagĩtarĩ akĩnjĩra mwana ũyũ nĩ tena jaundice. Oye. Rĩu na nĩko twaru twakarutaga nja, tũgakanĩka ũrĩa mbembe cianĩkagwo, gakagarũranio nĩ my auntie na mwena ũyũ ũngĩ, akahumbũrio, gakanĩkwo. Na nĩko kau Akanĩkwo rĩu. riũa-inĩ. Na Imagine. nĩwe ũcio ũranjũria, unakuja saa ngapi? Ngapi? Mam. Kwanza Umechelewa, kwa mam nini yake koragwo ĩrĩ umechelewa? farm. Mam, unaenda wapi na Auntie Caro? Kwa nini umechelewa? Nĩ kwanza kwa nini umechelewa nĩ kuga ũyũ nĩ sub father. Tiga the man of the house ahena mani ũngĩ. Anjĩra. Na no nginya ũkorwo na anja njega. Kwa nini umechelewa? Mlikuwa na nani? Nginya mlikuwa na nani? Nĩgetha ũtarĩrie wega wega. Wow, rĩu Monica rĩ, tũrĩgĩikaraga ona ũguo ĩnjĩ ĩratũtwara, tũratũ twitũ tũ wedge na kĩndũ o gĩothe Kĩndũ kĩrĩa tũrĩhotaga. ndĩronire kĩega nĩ rĩrĩ, nĩ kwĩĩtĩkĩra ũrĩa ũrĩ. It is true. Ĩtĩkĩra mĩaka o ĩrĩa o ũrĩa ĩrathiĩ, ũkamĩtĩkĩra I face ĩrĩa agree. ũrĩ. Ta rĩu tene niĩ nĩ ndendete mũno gũthondeka njuĩrĩ, gũthondeka njuĩrĩ, kũ relax. Yes, ũkamĩcanũra. Ngamĩcanũra. Ũguo noguo. But hakinyire handũ ndathiĩ kũ relax ngahĩa mũno, scalp mũtwe. ĩkahĩa mũno na njuĩrĩ ndĩnahĩa. Ĩ ngĩigua ũndũ to ũmwe, reke njĩke ũndũ ũngĩ, ũthiĩ wĩ acceptĩte tũhia high heels twarema, twĩkĩrage twa mbica. Good. Weka Ĩni. ziweke kwa, kwa drawer, ziko hapo ni zako. Wenda mbica gwĩkĩra mbica rĩ, ndũhũrwo mbica nacio. Wenda ndagĩka gũthiĩ gũtica rĩ, ndũtice ndagĩka 30, Ndagĩka nini. ithaa, ũrute wĩikie bagi. Jipende venye uko. It is true. Ujipende venye uko. Akorwo nĩ ta skin care yaku, ũrĩa ũrĩa ndekaga skin care ndĩ mũirĩtu tiguo njĩkaga thaa ici. Definitely, It yes. has to change. Ũrĩa ndetha nguo iria ndekagĩra ndĩ mũirĩtu, ta rĩu no nyende mũno gwĩkĩra tũnyamũ tũtũ tũrekĩrwo twakinya haha, no rĩu no igua ndĩna nda igĩrĩ. Ndĩrenda Rĩu no njĩkĩrire ta ĩno ndĩnayo na ndio mwega. Na ũrĩa mwega. Niĩ ndirĩ o mwega. Ĩni. Jipende mahali uko. Abu nyendete affirmation ya atumia. Ithe ndirĩ o mwega. Ndio mwega. Ta rĩu rĩ, we no ũthiĩ gwĩkĩra kanyamũ karĩa gekagĩrwo karĩ karũrigi ũguo. Oi, Wangũi witũ. Ona kwĩ Karĩa kĩndũ, twekagĩra ona tũrĩ gwĩ kĩndũ airĩtu. thiaga gwĩkĩra nderora ngauga, "Hey Karo, we we we." Ruta, ruta, Rĩu ndekĩra rĩu kĩndũ kĩngĩ, rĩu kĩmũbuto kĩu mbagĩ ngona wĩ mwega Na wĩ rĩu. Mwega rĩu. Anga nĩ watwarana rĩu na ihinda. Nĩwatwarana. Ona tũkuo tũtũ twana gũkũ kĩrĩa rĩ, Tiguo. ũtangĩgĩkĩra karĩa Karĩa karũrigi. Ah, kau Karũrigi kau. ndũngĩhota, kau nĩ ũkũrakara ona ũgĩthiĩ ũguo na njĩra ii nĩ ũkũrakara, ona ndigagwo twekĩraga atĩa. Andũ amenya tũrĩ airĩtu nĩtuo twarĩ, ũngĩagire kau we Ũngĩagire kau ndwarĩ mũgĩ. Ndwarĩ mũgĩ we Ona nĩ hĩndĩ ĩyo. ũngĩamenyekire kwanyu nĩ kũhe. Ona ndĩrenda kuoya tũkuo tũu tuothe, ngatwarĩra ndagĩtarĩ ndĩmũrie atĩrĩrĩ, nguo ĩno ya G-string rĩ, ĩ mathara ĩrehaga? Nĩma. Nguo Nĩma. ĩno ya ĩtagwo seamless, ĩ mathara ĩrehaga? Ĩrehaga, aha. Ĩno ya ta mĩtirima rĩ, Gwĩ thĩna ĩrehaga? Tũkuo tũu Nĩguo. tuothe twarĩre Ũmũtwarire ndagĩtarĩ. Na imagine angĩtũtarĩria Acokie, wega ĩ. Kwanza ĩno tondũ nĩ ĩtuĩkaga atĩ no ĩ transfer bacteria kuma na thutha ĩtware Ĩrehe na mbere. Na mbere Na nĩ wa ũyũ kĩga ũhoro kĩa ũcio ũrĩa wĩ mũtumia mũru. Nĩ mũru mũno. No ũtinde ũkĩruma mũthuri atĩ nĩ Nĩ ũkũrũra ũkũreheire arorĩte. Infection no we Na nĩwe nĩ ũrehete na nguo kĩu ĩyo wekĩra. yaku. Ĩni. Ah, taiya Monica, ũtũrehere Dr. Wachira Mũrage oro gũkũ oro rĩngĩ nĩgetha atũtarĩrie, tiguo? Nĩguo. Nĩgetha tũkorwo tũgĩka atĩa, tũkĩmenya ũhoro ũyũ makĩria. Na niĩ ndĩrenda ngwĩre nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa kĩrathi, no harĩa ha gũceha Ndũĩ ũtinde ũkĩra mwĩrore ndĩ mungumania, nĩ akĩona ũmũthĩ. Na niĩ Nĩ ndirarega. akĩona. Niĩ ndaheo 0.5, I am okay. Nĩ kĩrongera 0.5 ĩyo? Tondũ ndwĩ Tondũ nĩ ũnyitire ndwĩ rũciri. nĩnyitire. Oh, Na at least. kĩgeranio ũngĩandĩkire rĩtwa ndwaheagwo zero. Oh, at least no heo Nĩwaheagwo twakĩrĩa. zero cia rĩtwa Oh. na date. Mwĩroreri, tũgũkĩmũhe 0.5 nĩgetha kĩ? Nowe mwĩroreri, Tũtigakorwo nduona tũmũimĩte. hena kĩhoto? Ĩĩ. Hena kĩhoto, tondũ rĩrĩ, ta rĩu we mũtumia wakuaga maĩ na mũtũngi agataha ndiramu ng'ima, ũmũthĩ ũyũ ndahotaga. Rĩu andũ ao matindaga makiuga nĩ athaire, Athaire, anga maina nĩ ĩ twahikirie gĩthayo gĩthayo, ĩ. anga kĩ kĩ kĩ. Ndangĩgĩra maĩ. Mwĩrĩ nĩ Ti kwenda. ũregaga. Rĩmwe tũka understand atumia ma mĩĩrĩ yao nĩ ĩgeragĩra changes nyingĩ mũno. Kwanza rĩu ambia gũkinya kahinji gaka ka 40, kahinji gaka mbere yakinyĩte menopause, no nginya gũkorwo na changes nyingĩ mũno, na mũno twĩragwo Monica mahĩndĩ nĩ mahũthaga, koguo tũka understand atumia, ĩtiguo? So Na thank ithuĩ you. tũrateta nĩ kũgĩa igĩrĩ ithatũ. Nĩguo. Nĩ ũrĩa wĩna ithano ithathatũ. Ĩni ũmenye tu mwĩrĩ wake noguo ũthiĩte ũgĩtihangagio ũgĩtihangagio o ihinda kwa ihinda, ĩtiguo? Gwakorwo kwĩna moritũ. Koguo Monica, nĩ twacokia ngatho mũno. Gũkũ tugire kũretwo atĩa? Gũkũ gwĩtagwo Nix and Esses Place, na kũndũ gũkũ nĩ ũrona ndũrabatara kwĩrwo, nĩ ũreyonera mbica. Nĩ Imagine. kũndũ gũthaka, kwĩna gardens, ũngĩũka wĩkĩre mohiki, ũngĩũka for birthdays, team building, bridal shower, even for your own a time alone, no ũke gũkũ. Nĩguo. Kwĩna nyũmba cia gũkomwo, nĩ ũkũrugĩrwo, na nĩ barabara-inĩ. Nĩguo It's just kwa barabara ya gũthiĩ Gatũndũ, na barabara ya Gatũndũ nĩ ũkĩũĩ nĩ barabara ya ya imwe iria njega mũno. So Ndagũthaitha. ndũrĩ handũ ũra struggle kũingĩra. Yani mũndũ ũgũbatara gũka gũkũ mũno nĩ Caro, your health coach, tondũ this is So interaction therapeutic. with nature. Aya, madagũthaitha. Tarora mĩtĩ, No menya nginya gũkũ mahũa. angĩũka na arute ndawa, na amenye. Ndawa arute o gũkũ. Imagine, na amenye gĩkĩ nĩkĩ nĩkĩ. By the way, she thrives in that in such an Ta rĩu korwo environment. nĩwe ndangĩrĩ na iratũ. Angĩrĩ Tondũ magũrũ kũhutia matheri. nyeki nĩ ndawa. Atĩ kĩ? Ũigua ũi. Nĩ hĩndĩ wanjĩra wa ui wa ngũi Nĩ witũ. ũngĩaruta. Yani Ingĩrutire it's just a tũkĩambia. beautiful So place. Wenda beautiful. kũndũ gũthaka gwa kũhũrĩrwo mbica, just look around wone ũrĩa kũrĩ gũthaka, na bara Very true. nĩarakuonia mbica icio. Yes. And this is just a quarter of, not even a quarter. Nĩ ga space kanini mũno ga kũrĩa guothe Guothe, tũrĩ, na nĩ kũhana ũkuona ũũ. hau mbica-inĩ icio ciaku. So we truly thank you, Monica, na namba cia Nix and Esses Place irĩ hau screen-inĩ yaku, wamabatara nĩ ũndũ wa booking ya maũndũ mothe wakorwo ũkĩrwo nĩ Monica, nĩ ũkũmĩkora hau, ĩ hau magũrũ-inĩ macio. Ningĩ ririkana gũthiĩ na mbere na gũ-subscribe. Monica, twambe tũmacokerie ngatho twakũrĩa mwena wa metha. Hi. We are at Tũthiĩte ĩ. 300,000. Tũteng'erete ĩ. Atĩrĩrĩ, kotangĩra andũ hau harĩ ngiri andũ 300 rĩ, ndũkĩre andũ tu 30,000 ĩ. Moke. Moke masubscribe tũkinye 100,000 kĩrathi. Nĩ haha haku hena andũ 50,000 meroragĩra na matirĩ ma subscribe. Na gũ subscribe ndũrĩ kĩndũ ũrĩhaga. You just click tu hapo. Imagine. That's it. Usubscribe nigetha tukinye 100,000. Imagine, Imagine. mwĩroreri, nĩwe ũtũmĩte ndigatwarwo Mombatha. Mombatha, na nĩkuo tũrathiĩ gũ-celebrate silver button. Nginya Please. nganuna. Please subscribe, mwĩroreri, nĩgetha niĩ ngĩthiĩ Mombatha. Ĩ tu tafadhali. Ngĩthiĩ tu Mombasa. Tamenya we nĩwe ũigĩte tu kĩrũgiri Njĩkĩre kĩu. kanyatha karĩ ho. Imagine. Ndĩmũtware tũthiĩ kũu tũmũrehere show thaka takĩ. Please, ĩyo nĩyo support ĩrĩa mũngĩnengera kĩ kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo, na mwana ũyũ aciarirwo nĩ metha. Na rĩu Koguo rĩ, tafadhali mũmũnyitĩrĩre onge na merĩ. Mangĩaga gũ subscribe rĩ, nĩũĩ kĩrĩa nĩ cigũkorwo ciaikaikũrũka. Ndu icio. Stretch mark. Ngai wui wui, cigũkorwo cithiĩte nginya gũkũ kĩrĩa By the way, iru-inĩ. Carol, do you know, sorry, nĩ ngũriganĩrwo nĩ kuga kaũndũ kau, body changes cia mũtumia agĩa mwana ĩ, angĩaga support, especially ya mwendwa wake, Oima. nĩ emenaga. Very Tondũ true. ũrarĩ na skin njega, ũrarĩ na tone njega, ũrarĩ na ngothi ya kara ya ngothi yaku ĩrarĩ njega, Even, nĩ wambia kũgĩa stretch marks. Kũrĩ andũ magĩaga nginya stretch marks, kĩnyamũ kĩrekũnja ũguo. Nĩ ĩtũmaga mũndũ aigue nĩ ũra self esteem yaku nĩ Ĩgathiĩ ĩrathiĩ thĩ. ĩgacoka thĩ. Na ũngĩkorwo na mũthuri ũrakũruma, akwĩrage rĩu Oi, wahanire atĩa, wahanire atĩa? werekererie atĩa, anga kĩ, Kai. you lose it. Exactly. You lose it. Koguo nĩ very important ũkorwo na mũthuri Supportive. Whoever, kana nĩ mũthuri, whoever he is, your lover, ũrĩa mũikaranagia nake. Nĩ wega mũno ũkamũ support mũtumia ũcio, Nĩguo. tondũ changes icio gũtirĩ mũndũ wĩ control over those changes. I agree with you. Maũndũ ma ũngai, Ĩni. and there's nothing you can do about it. No tũgerie kũgũra maguta twĩhake, but it never really goes back to the Matu, way it used I to agree be. with you, Monica. So mũndũ alan gũikarania na mũtumia wake ũrĩa Ũrĩa ahana. Ndirauga Changes iria ciũka. ndũgethambe, ndirauga ndũgethambe Ndũkemenyerere. iria rĩa mwana, na ndirauga ndũkohe nyondo, ndirauga wĩrekererie, but mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya the moment mũtumia agĩa mwana, it never really goes back Back. I agree the way with she you. used Ĩ to be. mama. Na Monica nĩ weka wega mũno kuga ũhoro ũcio wa support, tondũ kaingĩ atumia kwanza arĩa maracemwo nĩ postpartum depression, mũtumia ta ũcio angĩkorwo ndakũnyitĩrwo ma nĩ ateanagĩria. Nĩ Ah, nginya Nĩ akarigwo, ate. ũkaigua andũ maugaga nĩ atigire ciana ciake, ũĩ nĩ gũtiga, Nĩ nĩ kũhĩtana kũrwara. ahĩtanire. Ĩ nĩ akĩrwara meciria. That support is very important. Twende atumia acio, tũtigatinde tũkĩona kairĩtu karĩa onako gakinya Ũmũringithanagie. good, Onake gakinya agakinya hau, hau, onako na no noguo gagacenjia. akahana. I agree with you, Monica. By the way, that was very important, tondũ ũmũthĩ tũkwaragĩrĩria ihinda rĩu rĩa kũgĩa mwana, atumia makaheo support ĩyo mũno, ĩtiguo? So thank you so much. Na wĩna kaũndũ ũrenda kwĩra mwĩroreri gũkũ, tondũ harĩ kĩndũ gĩakwa torane? Kĩ? Mwĩroreri, Monica nĩ anjĩrire nĩ maraci kana ugĩte atĩa? Itagĩthiĩte kũgĩra. Yarĩ kĩ? Ngũriganwo, mwĩroreri, Marĩ ndũnjĩre. Maraci. O marĩ maraci? Marĩ maraci. Niĩ gwĩ kĩndũ ndatwĩrĩirwo? Ĩni. Kĩarĩ kĩ? Ũnuthakĩrĩ ũrarehe. Nĩ nĩ ngarehe. Ũtakĩrĩ ũrarehe. Nĩ ngũrehe, nĩ ngũrehe, ona anga he mũndũ ndĩranete, nĩ ngũrehe. Aca we mwĩroreri, ta subscribe hau ha Karo Kĩnyugo Mwaura, kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura, tũthiĩ na mbere na gũthoma maũndũ maingĩ. Nĩma Monica ngenaga ũrĩa ngũingagĩrĩra. Na tũũrie. Tũkinyie 100,000 subscribers nĩgetha niĩ mathiĩ Mombatha, tondũ ndiĩrĩgana nĩ Mama. ndĩramiss Ĩ mama. thiĩ Mombasa. Thank you ma nĩ Na kũmera no ma ko subscribe. mwĩroreri no ende kũheana their experience, their pregnancy Oh, journey ya experience. ya ĩ ma, ĩtiguo? Ũke tũmũrehe gũkũ. Ĩ mama, ũke tũkũrehe gũkũ nĩgetha onawe ũkorwo ũkĩarĩria mwĩroreri. Ririkana, from side ĩrĩa ĩngĩ ya metha ya Kagoni, angĩkorwo wĩ mũtaaramu ũngĩtwĩra ũhoro wa fashion, ũhoro wa iratũ cia mĩkanye, ũrĩa twagĩrĩire gwĩkĩra, nĩ ihinda rĩigana atĩa, ona no ũtwĩre mũkanye fulani ũtwaranaga na kĩ, nginya age ya mũkanye nĩ ĩrĩkũ yagĩrĩirwo gwĩkĩrwo nĩ ng'ania, maũndũ macio mothe, nĩ tũkugĩte twĩna thirĩ wa kũmarehera ndagĩtarĩ wa Ndagĩtarĩ. gũtarĩria ũhoro ũcio wa mĩkanye. Rĩu rĩ, ũcio watwĩra rĩ, nĩ tũkwenda kũmenya ka experience ga atumia in their pregnancy journey and all that. Oi Monica, hau nĩ atumia aingĩ mateagĩra esteem, kana amwe makamĩgĩa Mm, kana makĩria. amwe, exactly. Yes, it will depend. So thank you so much, Monica, nĩ gũtũgenera, na we look forward to seeing you in the shamba as you cut napier grass and feed the napier grass to the ng'ombe, nigetha tukene tuigue tuiganĩire. Nĩ thank you mũno, karibu sana for the next show. Thank you. Bye, It's mwĩroreri. always a pleasure. Bye. Tũkwendete. Bye.